Good. Thegi ogethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Twakorwo twatukanĩrio rwĩmbo wega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Covenant na andũ ngene ndona mũgĩtũma ndũmĩrĩri icio ũrĩa mwakena. Nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Tabe. Tabe ũrajokia thutha hanini ũkanjĩra nĩ ũraririkana nginya ũkĩonio nĩ cũcũ wanyu gũkio cũrũ koguo tũkũgagatia ũĩ koguo ndige kuga mũtiũĩ. Karo wa Witsa ũranjĩra mũĩ maingĩ regio muno na nĩ wakenio nĩ mũtukanio ũcio wa nyĩmbo cia DJ Covenant. MC Chapu kuma Kagumo Kirinyaga onawe no ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku nĩ njega. Mũndũ ũngĩ watũma ndũmĩrĩri nĩ Mr Jagon arĩ kũrĩa Kagira Kandara arauga Jabe ĩyo yatukania nyĩmbo icio na njĩra very professional. Asante sana na ndathiĩte nĩ aracokereria nĩgetha aringithie nyĩmbo ingĩ nyingĩ cia kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Michael Michael we kũndũ gwĩtagwo Michael Warner the Fathers ũranjũria Kamau kaĩ ũrĩire kĩ wĩna mayo ũguo nĩ kũheo gĩkeno nĩ Ngai na kwaga gũkuania maũndũ ũngĩenda rĩu maya nĩ mahoni makwa ũngĩenda gũikara maica mega ndũgatinde ũtitikanĩtie maũndũ ũkuanĩtie ndeto mũndũ ndakuanagia maũndũ motũro na thĩ ĩno ĩkinyagwo kahora mũtigatinde mwĩritũhĩirie ũtũro na gũtitikania maũndũ. Ambia DJ Covenant niligojea wanipigie na hakunipigia. Kwa hivyo DJ Covenant uko na deni, kuna mtu mlikuwa mmekubaliana utampigia simu na ulikataa kumpigia mpaka wa sasa anagojea DJ Covenant apige hiyo simu ndio muongee maneno ambayo mlikuwa muongee. Thegio muno mwiroreri nĩ rĩakinya ihinda rĩa kwaria na maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maũndũ megie ũtongoria na ũteti. Ndeto icio Kamau wa Kang'ethe ndacithĩragia ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Ciũria iria njũragia na mawoni marĩa thomaga nĩ iria inyuĩ mũndũ magĩra na njĩra SMS 22488. Ningĩ ndingĩaria ndeto icio itarĩ na mũtongoria thĩinĩ wa studio no akorwo arĩ wa gũthurwo kana akorwo arĩ wa kwamũrwo. Na rũcinĩ rwega ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra mũtongoria wa gũthurwo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu wodi yetagwo Kiambu Township netagwo Anthony Ikonya wa Mwaniki nĩarĩkĩtie gũkinya ndaceragĩrwo akinyire oro gatene reke tũmwamũkĩre na tũcire maũndũ matiganĩte megie ũrĩa maũndũ maregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Ikonya wa Mwaniki geithĩka na karibu sana. Nĩ kwega mũno. Mũrĩ okuo wega? Wega biũ na thengio kũnjĩta. Nĩguo. Nĩ ngaradoka Inooro tũkarĩra andũ aitũ. Nĩguo. Kiambu kũhana atĩa? Kiambu kũraringana harĩa ũramĩonera o mũndũ ena woni tofauti wa Kiambu ũrĩa hana ũguo niĩ ndĩna woni wakwa o mũndũ rĩu maũndũ nĩ matukanirio ũguo mũndũ kũringana na harĩa ũrũgamĩte na harĩa arĩ nĩguo no andũ matikĩrĩ na ũru andũ matirĩ na ũru Ngai nĩatũmenyereire na agatũiga na thayũ kwĩna heho rĩu imeranga nĩ ciacenjirie kũrathiĩ ũguo gũkaira ũguo natũthiĩte oro wega. Hihi harĩa woiga atĩ mũndũ aramĩona kũringana na harĩa arũgamĩte ndeciria hau nĩ kĩũteti tondũ Kiambu nĩ gũkĩte maũndũ maingĩ mũrĩ na acting governor deputy governor deputy governor tiguikare ndaikarĩire kwa ihinda ta ũkĩnyitĩrĩra nĩ kũnyitĩrĩra governor wa kũnyitĩrĩra thengio nĩ ũndũ wa kũnũnga aratwarithia maũndũ atĩa? Kũrĩ niĩ ũngĩnjũria niĩ hakwa no ngwĩre ndĩ mũndũ very disappointed tondũ nĩ wega Kamau mũndũ agakĩonanagia atĩ ndũrĩ mũkoroku nĩ power kana ndũgeragia kwetha hinya na njĩra cia ngungo tondũ thĩna ũrĩa twĩna guo mũno nĩ atĩ thaa ici nĩ tũĩ Kiambu kwĩ governor ũmwe ũrĩa wĩtagwo Bernard Waititu kwĩ deputy governor ũmwe wĩtagwo Nyoro na rĩrĩa igoti rĩagĩtuire ũrĩa rĩatuire atĩ governor nĩ kwamba kũhera kidogo mũndũ ũrĩa wa step in nĩ mũndũ ũgwĩtwo deputy governor na agĩũka akĩrĩ maũndũ akoretwo agĩka wa mbere okire ambĩte gũbuta andũ arĩa marĩ casuals akĩamba akĩmarũgamia which to me gwĩciria ti njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ twerĩire andũ mawĩra na andũ mahetwo mawĩra na andũ tũkamaruta mĩciĩ kwao na magoka na makambia kũhe ciana ciao irio atumia wao irio na magacenjia mĩtũrĩre rĩu rĩrĩa woka weheria andũ mawĩra niĩ kũrĩ niĩ gwĩciria rĩu ti ikinya rĩa gũthiĩ na mbere nĩ ikinya rĩa gũcokia maũndũ na thutha na tũgĩkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ akoretwo agĩgĩka twĩroreire ngwĩciria nĩ wĩiguĩte atĩ kwĩna ministers marathamũrio kuma department ĩmwe kuma department ĩrĩa ĩngĩ which to me nĩ ũcio ti watho wa bũrũri ũyũ na watho nĩ very clear County Government Act section 32 na B nĩ ciugĩte wega biũ ũhoro wa wĩra wa deputy governor kana ũrĩa atangĩhota gwĩka one of them being appointing ndaki no nĩ ndakĩiguire ũhoro ũcio igoti-inĩ kwĩ mũndũ athire igoti-inĩ koguo ndikwenda kwaria ũhoro ũcio tondũ cirĩ igoti-inĩ nĩguo
na kuguo gwakona maundu maije na maundu mangi peti ngwiciria mundu ekirathi kia deputy governor kana acting governor ni waguko korwo utari peti taru he hingo for example ajikorwo mutigwithanagia nake ni mundu ra make sure ati we maundu maku matirathi na mbere ndagugu frustrate mundu tungi tunini twa wana I would call them taru he hingo MCA wa Limuru town erigete gukorwo ni kuri bathi ya county ihoyagwo especially hingura kwenda mathiko na maundu ta mau ati tondu matiraiguithania akagiria bathi uke gwaku na hingo ni mutino urari na anake anduthi atano na mahoirwo ngari ni MCA wao nigetha matwarwo mathiko muthuri mugima wa miaka 67 muthuri wa gweterera bathi uke utuko oesafi ati ndikanaroke kwa mundu gwiciria ni mahitia manene muno na gwiciria ni woni wakwa ni ati iyo tio njira tufati uko haya ikonya thengio heno ndu wa gweta mawira mawira maheanagwo atia nigetha utuike we ni gukorwo for example department ya environment, department ya health, department ya finance ni kiroragwo appointing authority akorwo governor no appointaga through a competitive process area nduka advertise gatheti-ini mo apply mugathie gwe kindu gitagwo the public service board ya county mugathie mukavetwo ikaneana maritwa maigana na kwi governor mathitwa matatu na akiagathura ritwa rimwe akarirehe bunge aka approve na koguo itha agatuika CC wa kiria wa docket ira yuma vacant na uguo ni gwekikire na koguo twina CC mekiritwo kundu ngurani ni governor we mwenyewe neguo haya riu ri tiga CC ri ni kuri andu aya ange marutithanagia wira na ugithi tiguo taru ugithi kwa CC wa beca ri ni akiri na chief officer wa beca department yo ina andu magithomeire maundu macio ku ni kuo gwendaga kurora ni kuo kurahurwo ma transfer matari na bata kana sasa kurahurwo ma transfer matari na bata ndake ino ndi kure iguru at level ya CC ndio CC wa trade ni atwarirwo kwa finance kwa finance atwarwo trade na governor atigite aikira mundu haria itondu cio ra governor na watho ndiriga wega fiu maundu maria governor aje kana maria deputy governor tajika aya no gwendete cio ciri gotini no ugwiciria muthamani ari na muoroto uriku kana ari na meciria mariko agika uguo ndinde cia muthamania no malis no mundu wakera kenda ukire hakuhi nigetha hote kumonita maundu hikuringana uria we mwenyewe aragiciria ajika kana mundu ta muguo no ndi ngwiciria ruti kinya riagiriru tondu mundu uria wahetwo wira ucio ni andu a Kiambu the governor na akiheo wira ucio ni katiba ni akirite andu aria onete ni magirire na no mundu takigore rari department ya finance ni mundu koretwo mundu mu malafu and is a very competent person koguo ni ndikuona uguo kwagirire mishara yathire ko ya county ngori uguo tondu kire thini wa bunge ya county mishara okay one Kiambu tukoretwo na problem ne ya mishara apart from ya casuals na ni gukoretwo na problem ya beca kuma kwa national government guka wa county government na ya casuals ni gukiri uri tafaragirwo ndi hana tere ya andu aria mandikitwo permanent pension but gwiciria gitina kinene kia mishara yo ni mirihe na ire tigarite ni minini which I'm sure he by mwisho wa mweri uyu nimekurihwo beca iria tigarite iyo no gwira ati iyo ndiri na problem nene wana casuals nimekurihwo beca aya woi wa beca naguo kiringithania hindi ya governor Kabogo na riu hindi ya governor Waititu woi wa beca uratuika ni uthiete thi muno kai gwathire atia uhoro wa woi wa beca ureragwo generally thini wa bururi but uhoro wa mani atiriri Kiambu county the last financial year irathirire ni turarogotire beca nyingi na turahitukia hingo iria Kabogo aigete record ya 2.56 billion turarogota about 2.7 billion by then turaigire record Kiambu ni turasurpass the target yes na muthenya ira gatheti iraragia horo ngira gatheti iraragia horo wa riri wa 2017-2018 hiyo ndio study area kitu ya 2017-2018 na miaka irari thutha so 2018-2019 mathinari horo wayo but 2018-2019 ithiru turakinyite target hiyo neguo Kiambu ni kwina andu aya ndikana higo ya 2017-2018 na period hiyo ni kurikana riri thirikari iracenjia kuma mwe nginya ria ngi ni kwagire mathina maingi muno ni kurika higo demonstrations higo ya maundu mau na kugo thirikari ciothe Kenya ni cia affectirwo ni undu wa githurano gia gucokerwo na ni kwari na problem utange blame mundu oro nao ya kurogota magoti neguo ndera turikie na cia Kiambu ni gatha tuthi tukeragia nginya cia bururi na mwiroreri ni gwenda mawoni maku na ciuria ciaku namba itu SMS ni 22488 hau Kiambu iri hau Kiambu ikorete iri ni hega kweli ndijuga ni hega na ijure juga ni atiriri kunie kuri ni mbere ni ndirona gwikwega tondu andu manakora thini wa undu ni mathomaga maundu maiganona na ni macenjagia kuringana na uria maundu moka guo ni ndeciria going forward
tadu bunge ni tukoretwo na differences nyingi muno no andu out of differences cia andu aria me bunge muthia mugacoka mukanyitana na mukagea na urumwe makiria na mukona urumwe wanyu niguo ngimuteithia ti ngayukano cianyu koguo ndeciria ndiguthometwo maundu maingi muno na ndeciria rucio ni gukorwo ri rwega gukira umuthi mundu wa Kiambu no erire ndabati kwirira tondu wa mbere itua ni atuire na miaka 5 kindu kiria ngika ni ku encourage thirikari ira ikuo kindu kiria ngika ni kumihoera kindu kiria ngika ni kumiendera wega ta theria hau ha ku encourage ni kuga atiriri tondu no wathuranire na undu ngihota gucokera ihinda-ini riri kindu kiria ngika ni riri ukaruta mahitia haria wona habati kurutwo mahitia haria hega ukaiga ni hega haria wahota kugeria atongoria aria marahota kuoneka wahota kuma encourage kuruta wira as opposed to tondu ngika atiriri tongira social media ni rutaga wira muingi muno wa kumaline andu for no apparent reason handu hona ku encourage andu atongoria mathuria tondu no mathuria na nio mehoi the best you can do ni ku ma appreciate wira uria maruta kumera haria matararuta na kwaga ku kuhura andu unnecessary Ngaka nguri atiriri ikonya tondu kwi ndi utari muthure na andu a Kiambu mai kwegete magiguthura we ni mutongoria wa Kiambu Township Ward ni kigithia na mbere kuma riri turathurana na riri mwaikarira ite hakagea na ta taumanwo hakana mutongoria na muingi ta maumano no horo wa mundu guthurwo magacoka makoneka ta maimaro na muingi ni undu turite kuo hingo ciothe uteti koretwo kuo na idea rero guthia ni ati hingo ciothe mundu athurwo riu ningi andu mambagia gukorana na mwena uria ungi tondu riu marakuheaga wira uthio karute riu makambia gukorana na mwena wa kana ni uraruta wira na makambia ku criticize uria andu hi mariganagirwo ni atiriri ni ati kiria gitumaga giti kiheanwo na miaka 5 ti mwaka umwe kana meri iganona ni tondu maundu mothe matinjirutika hingo imwe no mundu wothe akoragwo akienda haria we arona haguru no ko hagirutwo wira harutwo wira immediately priority korwo hau nikugo ni hagea na riri for example wakorire farata igana rimwe itari thondeke na kugo process ya gucithondeka ni imwe after another kugo wathondeke no uria wena kuria utathondekete onaga nduraruta wira nikugo ni hakorwo na nguranio ya woni na disparity yo utongoria ni muhuthu kuriganaga na uria we kana umite ngoro na kana heka undu iga very interesting ha mutongoria wa mbere ndwago no kugikua maundu na ndwago no korwo wi mundu wa kurakara na ruga na ndwago no korwo wi mundu patient na ndwago no korwo kimenya ati ona hingo ura criticizewo tikumera uramero na tikuhura urahurwo na tikurumwo urarumwo ni wira waku uraririkanio na gutiri mundu wina uru nawe na kugikwa kwina mundu wina uru nawe ni ukumenya atiriri kiria gituma witwo democracy ni tondu ti andu othe manji kwenda kiru kage na fatani ati andu ari engineer bekire ati maikwenda koguo utongoria ni muhuthu kuringana mundu uraona no kuri andu mathuragwo ringi gakorwo cio tindu ngoro-ini wakora mundu ni murakari muno to cio tukwaragia horo wake haha utirike rwitangi murakari ona ngi ingihitukira iguru wa irio ni akurakara handu wa mihure na thina mbere na kuria ino ugakorwo ati utiga gukua maundu na ngoro na ugakorwo wi mundu mukenu na ucoke kuri andu mukaragia na andu ugaikaraga utari na maundu ukuite neguo hindi one hindi ria utongoria ukuhutha urituhagira ha no urituhagio niki ni kuri ni nditongoria ndurituhaga it is a calling niritana one jugatire thini wa mwira maria mothe mundu arutaga gutiri tari challenges ciaguo ona tongoria ri challenges ciaguo to mundu mundu akwira ni uguthio rumwo ni uguthio wirwo atia ni sabio ni uguthio wirwo maundu we mwenyewe to ni ukwirwo ni uthugumaga uri na ndwigitwara andu gwaku mo ni nduthugumaga utiri undu gutangirwo riu koguo kindu kia gibata ni ugakorwo ukimenya atiri we wathurwo ni andu marutire wira na wira waku ndi guthikiriria maundu maria mega ugathengania na maundu maria thank you riu kwina andu eri kwi mundu ugwitwo Tangatanga na kuri mundu wetagwo Kieleweke andu acio ni makinyete Kiambu andu acio mekire mahari betu Tangatanga na Kieleweke me bururi ni maroneka Kiambu na injira kuga atiriri uhoro wigi Tangatanga na Kieleweke ici ni group igiri ciemiragwo tofauti ya kiuteti and more so woni wa 2022 na jambe juga kindu kingi gicokete gigakorwo gatagati kau gikainjira ni nyamu tureta punguza mzigo na nyamu reto BBI na kama ugwire ithui punguza mzigo ni rakinyire bunge itu ni akomitirwo kwi bunge muthenya wa Tuesday na gikinengerwo kamiti iria efatie na ni turaniriire magatheti-ini na maredi-ini utuko tukianira ati ndo wika kindu gitagwo public participation uthie kwi muingi kuria woni wao ni uriku kuma Wednesday ya next week ku Wednesday Thursday na Friday tuko tugithi sub counties ciothe cia Kiambu nigetha andu a Kiambu na ningumoria magoka tuigue woni wao na nini ndi athi ngithikagiriria na ni kuringana na ndona ndi atiriri
nä tå koretwo tå kä yå ria kana nä tå kå hä tå kia punguza mzigo kana tå tikä hä tå kia na niä ndä må tongoria niä ndirä woni wakwa nä andå arä a mathurire na niä andå arä a ndärathikä rä ria nä ndäigua makä njä ra atä rä rä marenda kå nyihä ria må rigo andå arä a niä ndärathikä rä ria agwakwa akäambu nä ndä kwenda kwaria horo andå angä na koguo niä å rä a njå ä nä atä rä rä niä ngarå gama na woni wa andå aria maguthurire aria mathurire na tondũ manjira mũrigo nĩo maritũhĩire nĩ mekwenda ũnyihanyihio niĩ ngũrũgama na ũndũ ũrĩkũ na niĩ kĩndũ kĩrĩa ngeka nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ũmorũgame tondũ nĩ tũthiĩ process ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nyamũ he nyamũ ĩtagwo acclamation hĩngũra speaker oragia atĩrĩrĩ may as many of a similar opinion say aye kana nays na nĩ hagĩa na confusion ya rĩrĩ no waiga ũũ na no waiga ũũ na koguo nĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩreciria gĩka nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgakosi nyamũ ĩtagwo division kwerwo ayes have it kana nays have it kuruga magandũ atano mwa constitution wewe kwa kindu gitagwo roll call ni mundu agetwo na ritwa riake ukaiga wa mwena uriku nigetha kiambu andu bamenye MCA wanyu kana arenda muongerwo murigo kana arenda uria arenda nigetha uhoro ucio ukorwo on record tondu hingura kwerwo ayes kana ki nikio kurathi gukagĩa na conflict iria ronire kirinyaga ira ta rugamira hau anini ni murigo uriku uyu urapunguzwo murigo uria urapunguzwo kana andu akiambu magenda mapunguzwo murigo uria urapunguzwo ni atiriri andu ni maonaga kindu gitagwo wage bill murigo wa mĩcara ĩrĩa koragwo bũrũri ũyũ ĩ ta wĩ mũnene mũno as opposed to mbeca iria citigagwo cia development na mageciria atĩrĩrĩ atĩ itĩ nĩ ibatiĩ kũnyihanyihio nĩgetha tũnyihie mũrigo ũrĩa wa mĩcara na makona ta mawĩra mangĩ marutagwo nĩ mũndũ ũyũ no marutagwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ta hena duplication ya roles kaĩ tũngĩeheria andũ amwe tunyihanyihie murigo uria andu maigiriirwo haya riu ri hari na ungi uretwo BBI na ni wakorwo wa mugweta BBI kuratanywo ni kuruta report yake mweri-ini uyu kana mweri utanathira ikugietererwo iringithanio wabere nyambe ngure undu umwe na haha andu aitu a bururi wa Kenya magwo ni kumenya ũũ ati BBI na punguza mzigo ni indo igiri cirugamitie na gutire na issue ya ura support ino kagwithie no in fact bunge no si support cicieri no cigwithie cieri na no cigwithie mwitigeri ngi tondu nyamu ici cieri nitiganite biu na nĩ kwenda kwaria horo wa BBI hanini tondu nĩ wa mĩgweta haha njuge BBI 1 gutire mundu ũyũ nĩ ndui na gutire mundu ũyũ BBI kana igoka recommend turengwo mitwe kana turengwo maguru kana gutire mundu ũyũ kana BBI igoka na kĩhembe kĩa ũkĩ na mugate muhage thiagi gutire ũyũ igoka iki no anticipation no kuigua turaigua nawe iguru anga nĩ kaingĩhia iti nĩgeka atĩa negakorwo yambĩtie bara nene mũno ni nĩ ngwenda kwarĩria mũtongoria wa bũrũri ũyũ president Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ mũrata wakwa na nĩ ndĩmwendete na tondũ nĩwe ũratwĩria ũhoro wa building bridges mena Mheshimiwa Raila Odinga ndemere ũndũ ũmwe niĩ mahĩtia marĩa ndĩrona mena manene mũno kana mahĩtia marĩa ndĩrona mekĩkĩte manene hihi harĩ njĩũrio ma improve nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ BBI nĩ yambirie kwendio ĩtarĩ nyandĩke ĩtarĩ rahĩa na ĩtarĩ rahĩa ĩgacoka ĩgakorwo andũ arĩa maramĩendia ti andũ mangĩendia kĩndũ ona kĩ thoko kĩgũrũ Mheshimiwa Maina wa Kamanda gutire kindu angiendia kiguru Mheshimiwa Maina wa Kamanda oikaine one turamuonia na haha gitunya mundu kirathi-ini kia mwana wa muriu giti magicindana enda kumutunya giti kana gutire mundu takihoro ucio magicindanira giti magicindanira giti agikiguirwo tha akiheo giti kia suppose gugo kia youth kuria bunge oikaine na maundu mothe na tigo guo okorwo ni kuri muraika wa kugwa ni Mheshimiwa Maina wa Kamanda na gutiri mwana ari akorwo ati ukicinda na ungenda kumenya uguo uria thi uria Dennis Waweru haya tutekwaririria Mheshimiwa tondu ndakire ha nigetha acokie ndiki hawani ndake mo nigetha tuhumuke ri tarikiriria gugatiriri arore andu atheru mangihota kwendia BBI okorwo ni arenda igurwo tondu riu mundu ucio ngi nake wendagia BBI ni Mheshimiwa ukorwo wimendere bwa kura gwitu witagwo Gathoni na hingo ciothe andu mangiona Gathoni mwena fulani meciragia ni micara turenda kuongerera mwena ucio andu aria angi marendia na mwena ya Nyoro nona githina kiria ndakwira andu akorwo kuni utongori andu aria mararia horo wa BBI ni andu tarora Mheshimiwa Ngunjiri wa kuria Nyeri urathie mucemanio wa atumia magecokaniriria magoka mageta atumia aria angi we goka mucemanio wa atumia wina na kiariu guthukia mucemanio wa atumia na kabo gitumire mutumia waku kana undu ta ucio no riu woka andu aria mararia horo wa BBI othe ni andu mena thakame moko ni kuguo kira kira tumone kihuru etari njuku na andu matoe niki ni undu andu aria mereka atia korwo Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no atuigue ethe andu atheru magiendia building bridges andu aya me haha Maina wa Kamanda na mundu gwitwo Ngunjiri na Nyoro na Gathoni matigũteithia okiari uguo raigwe kawe tangatanga ni ndirega ni tangatanga ni ndigite ni tangatanga ni ndi murugamo wakwa no ni ndirikanaga ati heu iriko tukorwo nacio na ni njui iriko ruoro rwa kiriko ruoragwo ngoro thengio muno
kuda tumae tohumuke nä tå racokereria etagwo Anthony Ikonya na niä ngå rehagä ra andå a mĩena yothe na arĩa maracira ũrĩa kũrĩ independent thinkers oimĩte kũrĩa kaunti ya Kiambu itũra rĩtagwo Kiambu Township na nĩ waigua ndangĩtĩkĩra kũhĩtũkia ũndũ andũ a Kiambu matamwĩrĩte na nĩkĩo gũkorwo na public participation andũ a Kiambu maheane mawoni mao moige nĩ mekwenda punguza mizigo kana matikomwenda nĩgetha MC agĩthiĩ gũikia kura kũrĩa bunge-inĩ akorwo akĩmenya andũ ake marenda atĩa tita gũkũ kumagwo nĩ tũracokereria